Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa hanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Masalani, kaunti ya Garissa, thutha wa mũrutani ũmwe gũtemwo mũtwe nĩ cuma ya kĩbĩrĩrĩki kĩa ndege ĩrĩa gũthiaga gũkua igeranio cia KCSE gĩcigo-inĩ kĩu. Riboti ya borithi yugĩte atĩ mũrutani ũyũ agerire rungu rwa kĩbĩrĩrĩki gĩkĩbĩrĩrĩka na hau nĩho onire mũtino ũyũ na akua hau. The helicopter which was ferrying exams from Masalani, DCC's container, got involved in an accident where one deputy air teacher, Ahmed Nur Ismail, was hit on the head by the rear rotor of the helicopter. He died on the spot. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũraihĩrĩria rĩrĩa ndege ya kĩbĩrĩrĩki yomba hakuhĩ, amu cuma ciayo nĩ ũgwati ũrĩa ũtũmaga arĩa makuĩtwo nĩ ndege mũthemba ũyũ mamiume mainamĩrĩire nĩguo gwĩthema cuma icio. We want to appeal to our colleagues who are handling exams, members of the public. Sometimes we may become excited out of seeing the helicopter being nearer or any other chopper being nearer where we are. We should keep off because these machines are very dangerous and they are very powerful. Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte kĩgeranio gĩa KCSE gĩtabanĩtio na njĩra ĩgwete thengia ya mĩhĩnga ya mbura ya El Nino o ũndũ ũmwe na mĩtino ĩrĩa yonekete ihinda-inĩ rĩa igeranio ici gwĩkwo. We also lost the other day one of our examiners also who was marking examinations, and we thank these Kalan Kenyans who have given their best for our children. We also had an incident in Wajir yesterday where a chopper crash landed at the Wajir airport. There was some injuries. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.